Kuringana na ndumiriri ya spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula na mũruna wa seneta Mason Kingi magetia gĩikaro kĩa hamwe kĩa bunge cierĩ. Gĩcunjĩ kĩa 132 gĩa gatiba ya bũrũri kĩendekithĩtie mũtongoria wa bũrũri kwarĩria gĩikaro kĩa hamwe kĩa bunge mbere ya yambĩrĩirie wĩra wayo thutha wa kwĩhĩtithio. Mwaka ũyũ gĩikaro gĩkĩ gĩgĩtanywo kũhanĩka mũthenya wa rũciũ nĩguo kũhingũra bunge ya 13 kwambĩrĩria wĩra. President William Ruto atanyĩtwo kwarĩria gĩikaro gĩkĩ rita rĩa mbere rũciũ thutha wa gũthurwo ta mũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Na atarĩria mũbango wake kũrĩ bũrũri na ũrĩa atanyĩte kũhingia ciĩranĩro ciake honge-inĩ itiganĩte cia bũrũri. President agakorwo agĩtũtarĩria oro maũndũ marĩa hihi akoretwo atarĩria ambunge a mwena wa Kenya Kwanza, no rĩu aheane maũndũ macio rĩu marĩ mũtaratara na mjadala wa thirikari, na tondũ nĩ ũĩ arĩkia kwaria tũgacoka to discuss speech ya president maita mana thĩinĩ wa bunge. Kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustlers Fund kĩa mũndũ wa kawaida gĩa kũmũhotithia we ũrenda kwambĩrĩria biacara, we ũrenda kwaramia biacara yaku, we ũrenda kũgũra macini njerũ nĩgetha biacara yaku ĩriũke. Kĩgĩna kĩu gĩtirĩ budget-inĩ ĩrĩa yahĩtũkĩtio ya mwaka ũyũ. Ũguo nĩ akwarĩrĩria ũhoro wa supplementary budget nĩgetha ĩmũhotithie kũhingia ciĩranĩro imwe iria erĩire a Kenya. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte rĩrĩ ya Kenya mathiĩte na mbere gweterera kũigua mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo harĩ kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Ta ũrĩa meranĩire hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩhĩtũku hamwe na ciĩranĩro ingĩ cia kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya. Gũkũ ambunge arĩa mathurĩtwo na Kenya Kwanza makĩhinyĩrĩrio ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magekĩrĩrwo ndũmĩrĩri-inĩ ĩno. President mũthenya wa rũciũ nĩ agakorwo akĩmũrĩka mũno maũndũ marĩa andĩkĩte thĩinĩ wa mũtaratara na mũbango wa Kenya Kwanza na UDA, na nĩ ũramenya mũtaratara na mũbango ũcio nĩguo twetaga the plan. Aya angĩ magĩta cio manifesto ũcio ithuĩ twetaga the plan. Na the plan nĩ ũyũ yarĩ na ũhoro wa kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre, yarĩ na ũhoro wa kuongerera mapato kana mbeca iria arĩmi monaga kũhĩtũkĩra indo iria mendagia, na ũhoro wĩgiĩ kũhĩtũkia watho ta wa guaranteed minimum returns. Na koguo try expect nĩ agatũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa megũkorwo makĩoya harĩ gũtangĩra andũ acio milioni 3 arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Nyĩrĩ nĩ gĩcigo kĩmwe kĩa mbere, twĩna andũ a kũrĩa Kieni, twĩna andũ a Mũkũrwe-inĩ kũrĩa Mũkũrwe-inĩ ya mũhuro, twĩna andũ a Mathĩra kũrĩa mwena wa Gatung'ang'a na Chieni. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya kĩa bunge ya Kenya Kwanza, President eranĩire kũrutithania wĩra na bunge harĩ kũhingia mamwe ma mawatho marĩa marabatarania kũhingia mĩbango ya thirikari. Mũthenya wa rũciũ agĩtanywo kũhinyĩrĩria mũrũgamo ũyũ makĩria harĩ kũmba bajeti nini ĩrĩa kũrongoreria kũhingia kĩhĩri kĩa mĩbango yake. Agakorwo agĩtarĩria maũndũ marĩa akwenda anyitĩrĩrwo nĩ bunge kũhĩtũkia kũgarũra mawatho marĩa marĩ kuo, gũthondeka mawatho merũ, ona kũmũhĩtũkĩria athuri na atumia arĩa orotete, akamahe iturwa thĩinĩ wa kabineti yake. Ũngĩenda gũkorwo wĩna umithio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no nginyagia atongoria arĩa macagũrĩtwo nĩ andũ mambe ma understand manifesto yaku, ma understand mũtaratara na mũbango waku, nĩgetha maown na mahote gũgũteithĩrĩria kũrutithia wĩra na gũkũhĩtũkĩria mawatho marĩa megũgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩtwarithia mũbango ũcio na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. President oka arĩria bunge, acoke ofici yake, athiĩ ambĩrĩrie kũruta wĩra mena deputy na cabinet yake, na ithuĩ wĩra witũ nĩ gũthondeka mawatho na kũmahĩtũkia na kũrũgamĩrĩra mũingĩ na maũndũ marĩa mangĩ, na koguo atũtigĩre assembly na nĩgetha tũkorwo twĩna independence. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.